nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Mũyũ akauga mwega kĩhiko gĩakwa kĩarĩ kĩa ngũĩ na irumi ciana ciakwa cia tũhĩ tũkĩanjia gũthĩnĩka meciria. Rĩngĩ mwana agakira akanjĩra tũtige baba na nĩ wa mĩaka 4 na twana tũtũ nĩ tũmenyete ũhoro wa sex na mena mĩaka 8 na 6. My daughter was sexually abused by a relative in class 6, kept it a secret up to form 3. Now in campus, still affected by the act. Very rebellious and secretive. Advice, she is now 22 and suicidal. Anita? Yes. Hi, I'm 21. Good morning. Ndina miaka 18 ndanyitirwo ni I was sexually abused by my cousin. To date, we are still together from class 7. To date, we are still together. Yani sex ni very powerful. Na runo mundu wa mbere kumuonia uria egukibanga kiwendori ni mundu wa muci. Na tuga blood is thicker than water. Ana mundu uria wa mbere wa gukuonia uria maundu mau mekagwo ri ungikorwo nae nona ni wega ni astikaga muno hakiri-ini ciaku haria tugaga uhoro wa sexual orientation kana in marriage and family therapy the sexual script niki kiandikwo uhoro wa maundu meigie kuonana kimwiri hakiri-ini ciaku. No igwa marauga mario hamwe na mario hamwe kundu kwina aciari na kwina relatives no matiri meka atia mamenya hau niho ndirauga andu ni matwikite blind. Uyu ungi nake wa 22 by the way ciana iria ciothe njenga ndanona she violated to sexually na ni wega aciari mamenye na nguo guo itari na guoya na ndirauga uguo ni undu wa ciana iria nyonete ni nginya ciana iria itonete na ciekuria ambiriria kurora mwana waku moko ungiona ni ekiraga hingo ciothe indo ndaihu long sleeve murore tondu ni metinagia muno guku na guku nginya imwana ukona undu ucio toguo Milke kugaga marakara maingi me thini na magetinia matiguaga ruo aigua ruo thutha riu kironda gigikatia ikihona no agika uguo ndakoragwo akimenya no ni aiguaga iguite wega muno korera no aigua turerwo muiritu ucio na marakara makirite ni one ni arahurana ni ararumana no hekiria githini wake gitari kirauma na gitari kirahona na haha niho turona case ino njengari ndangihona eiki na tondu mamu wao ni amenete kana aciari makamenya ri ni wega mamenye counseling ti ya guruki aria matwaritwo thibitari ya Mathari. Counseling ni ya mundu tawe na ni njenga turagerera maundu maritu kana twagereire maundu tutoi ni magacoka maturehere ruo matuko-ini mahau mbere njagĩrĩirwo ni guteithio kuhona to mundu muhonu utihindi angitihia andu aria angi na mundu mutihie no nginya aritihia andu aria angi na ni atwikaga suicide ni riri ni arenda kuma handu haria no ni araremwo na agatwika hopeless na atwika hopeless the next thing ni depression atwika depression ya kuona ni areaga bata andu aria angi tia bata muturire ti wa bata kabage kwite tondu bare ria ni remire gwika atia kurwa ni remire nginya guthira na haha niho ndirauga njenga turoraga ugima wa mwiri uyu physical tugathie kanitha tondu makihire kanitha ni matondaigwa ati Milka tohunjagia ndaigwa mugambo ucio no amuhunjia no anyita me kuria kanitha na aria me kanitha-ini nigo mena mahinyiririku muno niguo tondu guilt riu ni double arona Jesu ni aramwona angi mahana gatari kanitha hana gatari muringiti wa kuhumbira ruo ruria mena ruo ona ungeka research yaku andu aingi aria me kanitha they are depressed tondu mundu onire kiundu
ona abuse icio ona thiini wa family ukoraga mutumia aturaga ngwataniro wihoerai muthuri wakwa ahana wihoerai mundu ndari ihoya ringi akoragwo nario no uria kuria abuse ro kana uria nywirirwo no riu ugacoka ukaigua igatiriri no ningiri ndigukioria tondu Ngai niwe uwi Ngai ni ahotaga ati gutiri ndu ekikaga Ngai gutiri ndu remaga Ngai agoka ahumbirite undu wothe hari Ngai no gakora andu aingi ni ku face reality ni kuri ruo ni kuri ruo ku face reality ni guoya okay wa mbere ri dinayo kurega na ni ri ruo tondu ni taka mugwe direct ndingirugama njuge ni ndari pirwo kana ni ndonire undu uyu tondu riu ni hari wa mbere guoya na ni hari ruo rwo ndu ucio ndirenda ku imagine ni uthomire haha wega muno turiganirwo ni maria mathirite no turiganagirwo angikorwo ni twetikira kuma face undu uyu ni wekikire yes tondu kuri angi tuturaga ni ku escape ni kurira tworire ruo ruru ndirenda ku imagine uria ndonire na kwaga ku imagine ku nikuo kora mundu nginya ni athie kanitha gwenda ona kuheo tungata gwenda gukorwo ndi haria no tugaga muturire ni uri triggers riria agathoma haria habari igwe kwi mundu urekirwo na nona already aririkane Ngai uguo niguo ndekirwo ruo ruu ruothe rukaga haha one uguo na tore ndagitari ekugaga ri uguo Milka arauga ri uguo turabatara counselors professional cukuru ona kanitha no turabatara yes niguo tutige kuhumbira tondu ne ma ukira kauga ni counseling je kaga no ri womenya ona we mwenye ndoi kirathi na onake ndari athie counseling ona ndaramenya uria guthie na kindu kiuru ni riri ni ati spirituality is still a defense mechanism. Yes, it is one of the defense mechanisms ya mundu kwihitha na kuignore maundu maria mahapenete na undu utari dealt na uguo Monica arauga Milka no gacoka no gacoka na koguo ona ciana iria cie kanitha na nikio thiku ici turona ciana nginya itarenda maundu ma kanitha na ngimarekera ni kuringiririo na noguo turauga horo wa ciana ku radicalize those are still vulnerable children ni undu ni identity yao ni open tondona space no ya Ngai ndiri ya make sense he mwana tareke ngwire nona tabotiga Milka nini mundu uyu nake je gaikoro ni violated uyu twoigatiriri riu Amerika kwa muhiano nio ene makanitha nio je garoiga ati Tuesday na Thursday na Friday no ndemeka cancel ngo nyona gado na ndemeka cancel ndo igwa we no uramenda giko no mwene maundu maria ahitukeire we mwene ona ndarenda gutarwo na ku debriefo ona the problem yukaga riri urakorona ni kuthukia arathukia mo tondu riria atari na idea ya counseling ri aikara thiri ugakora ndikimwite client hindi yo kana mu Kristiano ri ambia kwaria maundu na agakiambia kurira tondu ruo ruru ni runene na ni akinya he pastor hari eguteithio no do you know many pastors abagia kumwira atiri ucio na ti undu tari uri ni ri ndekagwo kana ng'ania ri ndandiraga na kesi cia andu mekanaga ucio ti undu itikia Ngai ona ni tuine karwimbo itikia Ngai utigane na thina ukaigua riu kiundu kiu giothe gioka kiahumbirwo na karwimbo kana kiahumbirwo na maandiko maria tuthomeirwo ni waihura mundu uria wihokaga Ngai nengera Ngai mirigo yothe no ndana ndirũ na riri tondu mutarani ikaraga thi maundu mau mothe makaigirirwo haha akanjia kuoya umwe kuori ongi nigetha rore riri ruo rwiha tondu no thiete kwi ndagitari ri akuragia kuguru kuu kwambirie gutura ri ndekite ona nona warite ki akanjiriria karugano gothe utari kuguru nyone nigetha riu kuguru ri one na agakinya handu agakwira gutana thondekwo kuhurwo mbica riu koguo ri mundu gwitwo mutungatiri ri eguka humbire yundu agikwiraga Jesu ni ahota na ni wega Jesu ni ahotaga na tutiraregana na turi ahunjia no kwi maundu maria tugaga realistic deal with the thing realistic rora ruo rou haria ruroima na haha ruo ruru rwaga kurorwo ri ni ho raigua rugathiro ciare yundu ugakoraga ona mwana wa mutungatiri ni aranyua nginya bangi o riria kwao kiugo na mahoya nicio irio ciao muthenya no tondu riri kwi maundu maria mwana wa mutungatiri athi gwika kaundu ri akerwo we wa ndungata
ndukanonwo na kairĩtu barendo ndukarehe thoni riu mwana uyu akariganirwo atiriri ena hisia ningĩ tiwe mwĩte tiwe waitĩrĩirio maguta aya ngima yumaga mũtu-inĩ no gwakinya nĩ calling ũcio etĩtwo mwena wa ũhunjia ũyũ nake na marĩa meake yes nĩ ekũheo kĩu no rĩrĩ no nginya erwo atĩrĩrĩ nĩma wĩna feelings na nĩ ũraigua tondu na atungatĩri na atumia amwe kumwe maumiĩte nĩ hau tondu mũndũ ndarenda kũwaka na feelings arauga atĩrĩrĩ niĩ rĩ brother metanaga brother na sister ndagĩtirwo na niĩ ngeta mũtumia wakwa bas rĩu ũcio nĩguo thĩna tondu niĩ ndetirwo koguo nawe mũtumia wakwa automatically rĩu nĩwona no waingĩrio it is imposed waingĩrio kĩũndũ ũtarĩ thĩinĩ wakĩo na ũgakora rĩu wendwo exercise hisia ciaku na atumia acio no macokaga kwĩ Milka gũthiĩ counseling nĩ ũrĩa kĩhiko kĩgĩire na thũ nĩ ũndũ wa maũndũ ma ciana ici nĩ ciagĩũka kavoi ciĩ gũkũ wiki 11 ciana ici nĩ igwĩtĩrwo cousins ciao moke maikaranie ciana ici nĩ cigwĩtĩrwo a mama wao anyinanyinyi ciana ici nĩ cigũtwarwo kũrĩ a cũcũ nĩ cigũtwarwo kũrĩ a mama ciana ici nĩ cigũcoka citwarwo camps nĩguo gĩtũ kĩanjĩrĩria nĩ guoire ũhoro wa mwanake waingĩrire maũndũ-inĩ maya ma hũra ũmwe atwarĩtwo camp Bible camp Bible camp kũu nĩkuo anjĩrĩirie homosexuality nĩyo twĩtaga na gĩkũyũ hũra ũmwe hau nĩho anjĩrĩirie maũndũ maya tũgũgĩka atĩa aciari arĩa maratwĩrorera right now ũkũmera atĩa mũciari tondũ nĩ njũĩ nĩ ũmakĩte nĩ kwĩrwo mĩeri 10 nocio wĩna mwana ũcio wa wiki 10 mĩeri 3 nĩ wega ũmenye ona ũkũiguaga kwĩna camp ta thuthuria nĩ camp cia nako na nĩ yacio menacio amwe nĩ mbeca maretha arĩa angĩ onao no fan maretha nĩ wega mũciari ũmenye atĩ ona ũkĩroragĩrwo mwana nĩ mũndũ ũngĩ ka camp ĩyo kũngĩkĩhota kũrĩha nginya more than 1 week koguo ũrĩ ona mwana ũcio waku na nĩ wega ona angĩkorwo hana korwo na ũndũ wa gũkorwo nĩ ũraremererwo nĩ kũrora mwana waku thaa ici ũraheo kamweke kega mũno niĩ njauga nĩ kamweke kega aciari mahetwo kũmenya ũrĩa megũikara na ciana ciao na njoke njuge rĩrĩa tugaga atĩ ciana citũ cikare na ma cousins cikare na ciana ingĩ cia arata aitũ njenga thaa ici mwana waku na wakwa mangĩcemania kana ciana ciaku na ciaku niĩ ndiũĩ ũrĩa mũhana na mũtumia waku ona ndiũĩ ciana icio ũrĩa ihana na ndĩrenda kwaria cararũkũ ta rĩu ũhoro wa ta HIV status rĩ ithuĩ na ciana cihana ũguo na nĩ mwamarehe hamwe no matirerwo ũndũ na matiratarĩrio ciana icio ndiũĩ ũrĩa mangĩthiĩ meke njoke njuge ma cousins maya namba nene no ũhoro ũyũ warĩ kuo tene ngwĩciria nĩ kũrĩa tũtawaragia warĩ kuo tene no gũtiagĩkinyagia hau waiguaga mũndũ agĩkiuga nĩ ahutia wagwĩta atĩa gũkũ irio cia ciana waiguaga hau na nĩ ahutirie haha na haha no rĩu gũtirĩ kĩa hau nĩ gũthiĩ biũ tondũ tũramatiga marĩ oiki nĩ tene aciari twaikorwo nao tũgĩũkĩra mamwanyu hau bampa kwa modernization na mahinda no makĩhĩtũkĩte koguo nĩ ũrona aciari atumia nĩ tũrakĩruta wĩra no he kĩndũ Milka augire na no ngũcokera quality time mwana waku no ũikare nake ndagĩka 30 kana ithaa rĩmwe na ũmenye maũndũ maingĩ mũno make ugĩte nĩ ngũthikĩrĩria ng'ano icio cia marimũ nĩ ngũthikĩrĩria maũndũ mau ndĩrerwo ma maheni nginya kau kanini ta rĩu ciana nyingĩ iria ndanakorwo nacio no iguaga akiuga ndĩrageretie kwĩra mami kana baba ũndũ ũyũ arare ta rĩu he twana ta tũu tũnyitagwo kĩa hinya rĩ wonaga mwana amenyagwo nĩ aranyitirwo kĩa hinya arwara rĩu atwarwo thibitarĩ kana athua nĩ kuonania mũciari ũcio mahakiri ciaku itikoragwo he mwana ũrĩkũ na waya mateenagers rĩ mũciari akariganĩrwo atĩ mwana ũyũ nĩ agimari na niĩ njũragia mũciari atĩrĩ kawe wariganĩrwo we onawe warĩ hau nĩkĩ wekire tondu ikorwo gĩgaka face either ukorwo nĩ kũrumwo warumĩrwo kana maũndũ wekirwo ũkĩriganĩrwo tambĩrĩria kũririkana kwanja mwana waku akinya nĩ mũirĩtu kana nĩ mwanake njoke njuge kũrĩa twĩna kuo camps mutigakiende mbeca mũno andũ arĩa mũrabanga by the way irarĩhio mbia cigana ibatie kũrĩhwo kĩ nĩ mindful atĩ ibatie kũringana irarĩhio 100 njenga irarĩhio gũkĩra school fees na mũciari tondũ ndarenda wĩra ũrĩa wa kũrera ekũrĩha na mwanathi nĩkĩ kĩbatie gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kambĩ icio
kambi icio ciothe korwo ciakorwo ciĩna life coach yes ikorwo koguo haha twĩna paps team building wĩna mũndũ wa team building wa mĩthako nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũcio energy ĩyo yume to nĩ nyingĩ mũno na hacoke hakorwo hena counselor ona hatikage niĩ ndiregaga hunjia tondũ ahunjia arĩa meyũĩ na marĩa mũtungatĩri ũyũ tumuthime na kabiro taru nĩ ngena kũrĩa gwitũ Africa Nazarene University tukorwo nginya na mathomo tumabangĩire ona matarĩ athomu mũno tumĩtaga pastoral care and Christian counseling na niĩ atungatĩri nĩ ndĩmeraga register ũkai ũkuonio ũrĩa ũkũruta wĩra ũcio waku tũtikwenda ũtuĩke counselor wĩ gatũtanie tũkwenda we ũthiĩ na mbere kũruta wĩra waku na harĩa ũrĩmenyaga ati wĩra ũyũ rĩu nĩ wakwa ũyũ ũngĩ ti wakwa na nĩkĩo ndĩrakwĩra batha ũcio wĩ harĩa Thika etagwo batha Kamũyũ anjĩraga aca Susan niĩ maya nĩ marema tondũ ndũngĩthiĩ gũtinda confession wona ta Catholic nĩ ũgathiĩ ũgakiumbũra ũkarĩa takau ekugaga nĩ ndĩ addicted to sex nĩ ndahera ndigacokera rĩngĩ ũgathiĩ maita ikũ haya mũthuri nake agathiĩ mũtumia wakwa ekaga ndararĩkia utindio hau ukiugaga ati thie urute thĩnjo mundu arabatara counselor na kuona uko ni kuria gwa kiroho kuria kwa Milka atiugage nĩ ndaimono ona tokorwo we niwe muhĩngĩcanĩru mũno koguo nĩ kũrĩra na nĩ ndĩrauga ũguo tondũ toĩ nĩ ũragĩra nĩ nderaga arutwo akwa kaũndũ gaka nĩ karitũ mũno ta nĩ tũhoe tũkĩrĩkia kũhoya rĩ ngarĩra no thutha mutheri kumbe kurira guku ni kurigwo na ni kuremwo uguo na kuria kanitha ni mariraga muno no mundu athire gwetha kihonia no ndari aretikira koguo ni nguga ni undu ucio ri no nyongerere hanini wa mbere nyambe njire muciari atiriri kiugo kia Ngai o kiu turauga ri gitwira mwana ni kiheo ati o ta mugwi wi guoko-ini kwa njamba na mugwi ni uthia haraya ciana citu reke tucirore ci kiheo tutigacirore ci murigo ci kiheo nigetha tuigue ni tukwenda kumenyerera kiheo na parenting kana ureri wakwa ri gwenda kudiru na kiheo kindu gikangenia kindu gigakenia society even in future aciari ni turi don'ts nyingi ukoraga muciari ndari na thaa ya guikara thi maranirie maundu maria mwana agiriire gwika no kuga ndugathie ndikaigue mumite kou no ndarakeria hau riri ndoiga mutigathie niki ndoiga mutikoime guku niki ndoiga ndugacere na Kamau niki aciari reke itumbure uhoro ndoiga atiriri ndikwenda icera riri tondu unanona no ugacoka ukahe mwana nake mweke wa kuga atiriri mami kana baba haha ni wotanyitaga no uwi hangithio reke tuikare thi tutige kugo don't na tucoke turore strength cia ciana citu tondu kuingi turoraga weakness maundu maria mwana afirite mau no mo turoraga ni muona mutingithambia indo na ringi ona hihi ri agire guthambia indo to ni ahatire nja wega aciari reke itu appreciate ciana thengio ni wikire o ni ndona ni mugeririe ni mwikire o rucio ri mukagerio na mweka oguo ri mutikanariganirwo ni gwika o tucoke aciari ni tutige gwitua araika ithuĩ tutire araika tondu riri tutiaragia ithuĩ uria twekaga tuwe okuorota ciana we muiretu mutindana bara nie ndi mamu wanyu ri ndatindaga na igana ndekaga atia niki kiratuma nie ndi muciari njage thikiriria haha reke tuthikiririe atiriri tukirera ciana ni tutige kumoni ithuĩ turi araika ni tumaragirie tukimeraga ati yes ti maundu mothe ukumahe uhoro no merage atiriri ona nie ndi muiretu kana ndi mwanake ri kai ona nie ni ndekoraga ni ngeire na murata muna no riri kiria kiandeithirie ri ni giki na giki na giki nangi oni oguo nangi korwo he handu wa terethire ri tondu na mwana ni akiuya angikorwo nie ndahikirwo na nie no njiragwo ndi wa baba ri mwire atiriri nie kiria kiratuma ngwaririe tondu ni manie ni ndaterethire no ndikwenda we wike atia uterethere tondu nie he maundu maya mathina na maya ndonire to muhaka mwire maria moimiru ni erwo
Maria moineru. Ara mau maruta ngwa. Maria moineru. Eta riu angikorwo ni uri mwanake ukaga gwaku aciarite tene. Ni aheo. No ti ni urahengerekana na. Riu onawe ndui no. Ndui wakindra tarengerekana. Onawe ndui otangigikorwo. Urakiurira niki wakiri kimwana niki waiyura. Ciana ikahinga rucio. Injega umuthi rucio Friday. One mwe ni hingire umuthi. Na imwe ni hingire. Tugwikatia nacio. Riu ni cioka. Riu ti ati uri na twamera ati eta mangoha auga ni ciumia 11 koguo 5 ri icio tigana cio ni ciumia 11 tugwika atia nacio kuma na wandiririe riri uri hau sorry wandiririe undu wigie sibling rivalry ati ciana ugakora ndina ciana ithatu kana ithano no ciana ici gutinge ikara ndagika nyinyi andu amatari mararoa taru he mwe na haha kiuga ena ciana ithatu na ciana icio matingirikia nginya mubira matingithaka mubira mari othe matari marakomongana o enyewe sibling rivalry sibling rivalry ni undu munene ona kuruira irio ona kwanjia hau ri kwina hindi mekete research na makauga kesi 75% ya shira uria ukwamete igotini ni horo wa family and actually a big percentage ni sibling rivalry na kio mediation daishi iroka kuhanda undu ucio na undu wa mbere ugaga atiriri sibling rivalry ri ikoragwo yumete he comparison ukorwo ni uraiganania ciana tondu reality nete ciana ciakura ni gwakora na mwana wa M-Pesa na wa please call me o family ni gakorwo na mwana wa gutuma M-Pesa na gutumira please call me na no mwaka wajie kumahe gitio tha ici na ukamaiganania na kuonania ona ukorwo ni ara perform wega cukuru gukira uyu ungi na uyu ungi ciana icio ikamenya we are equal tondu ona ithuĩ tukiumĩte family ciarĩ na inequality icio na no tũrona consequences nginya tha ici because they go for generations na nĩ wega mũciari ũyũ na kĩndũ kĩngĩ tugaga nĩ rĩrĩ onagia ciana ciaku nĩ individuals onakorwo wĩna ciana ciakwa rĩ ũkoragwo na mwana wakwa moments ũyũ akamenyaga atĩ no ũthiĩ nake ũtegũthiĩ na aya angĩ na gũspendaga time na ciana individually niguo ukamenya struggles cia mwana uyu na ukamenya insecurities ciake tondu ona ungirora rivalry iyo ri koragwo iri fears cia ciana icio na competition iyo gakorwo ni unfair na no wega ona ugiciraga na ona kumaikaria hau na kumahe msomo ri ugakorwo na private sessions ona yo kahana counselor ugeta uyu na ugakorwo na kwaraniria uguo na by the way it is possible ona wisdom iyo we nayo nini ta muciari just doing that instead of every time ikaraiya muhanire bare ya ukajia kumahe lecture ni inyue maundu maigi ona ithuĩ twanaigua na kindu kingĩ ni uhoro wa ciana guka mucii one of the things ni njui aciari ingi ni maramaka tondu ndwari na mubango tha ici ni hindi uramona uka Ngai ni woka ukaigira panic mode na ni wega first of all ona we ta muciari ri first of all ukorwo na consultation na mwana ucio ukamenya ni maundu mariko na ngienda gukura na kindu kimwe uga set goals nake koguo we ha mieri wiki 11 what can we do together ni kiingika go support tondu muciari o realistically no age gukorwo rivuma wiki 11 tondu na rivu ikoragwo wiki 3 mwaka 21 days koguo muciari uyu a set goals na mwana uyu arafu ukorwo wina accountability kaundu kau ga gukorwo ukiaraniria na kindu kimwe tu encourage aciari ri ta aciari ri waria tukoragwo na by the way andu mathie kiria ri mathie camp cia coaching ri riu ta ino tureka tugakorwo na camp 28 29 and 30th and it is just called purpose koguo maundu maria mothe turariririe ni uhoro ucio na mugakorwo murahita undu ucio na kindu kimwe kia bata camp-ini cia coaching no moka muciari akorwo involved ungikorwo ndurenda responsibility ya feedback na gukorwo wi support system ya mwana waku we don't work with you kambe thiko ithatu mwana thiko ithatu no after camp no mwaka uke feedback session tondu no korwo we ni we crocodile ya mwana na we ni weking'ang'i uragiria mwana waku athi na mbere ruĩ-inĩ rwa mũtũrĩre koguo no mwaka tukorwo na feedback session 10 to 15 na riu kindu kiria ingiuga kingiri ni one of the activities to encourage aciari gukorwo nayo ri ni gukoragwo na feedback session na mwana mugakorwo na kindu twetaga roses and thorns waine mwoka ukamuria meigwa yaku ni iriku muthi ni meigwa iriku ya guthesha kana ona mauma cukuru what were your roses what were your thorns this term what were your roses ni mahua maundu maria mega mahappinete their achievements maundu maria they are proud of themselves na meigwa ri ni maundu maria matarathie wega maria marema na thaingi no kore wene we muigwa kaige wakorwo na wene we muigwa riu ukamenya uria ukwanjia gutwika kiria ihwa
ithuĩ tũragĩũkĩra kũmĩigua njenga na mararĩ cukuru mũciari nĩ kwa mũhiano tũraruta ciana cia boarding ĩko ndũkire visiting day ũkĩrĩ mũigua tamu ĩyo tondu nawe quality time ĩno tũraria haha ndũrenda go spend in terms of sacrifice ya gũkorwo wĩ hau na no ngani okire mid term wiki ng'ima na nĩ wagĩthiĩte Dubai taru third term rĩ ciana itiraceragĩrwo Orare waumire hĩndĩ ya Matiang'i nĩguo ciana itikaige kĩrathi twanga ona wakĩrĩ mũigua mũthenya ũrĩa aripotaga cukuru na kĩrĩo tamu ĩno na kĩndũ kĩngĩ ĩrarĩ arutani ona waihũra ũrĩa araruta gĩthĩ nĩ ndĩrona ũrĩa areheria mathabu-inĩ mararia ũhoro wa mĩigua marĩrio na kĩndũ kĩngĩ ningĩ tũkuga ũhoro wa ciari gũkorwo me intentional kĩrĩa gĩkĩ tondũ niĩ intentional parenting nĩ kĩndũ itatigaga na thutha gukorwo we intentional na gukorwo space ine ya mwana waku ona kumenya kuri ari ona korwo nduri hau are you sure your child is at home nirarikana ria kwari na scandal ya ciana iranyitwaga City Park na muciari rauga mwana wakwa e library agithoma na gukorwo hena transparent kiria communications na kindu kingi ninge tungiuga ri ni wega ciana ithie camp na ugo tugukiugite ri ta VBS one of the places ni ngoragwo ngi appreciate na ku recommend ciari iria marenda nginya indo cia tuhu even in terms of counseling in sitam Sitam nĩ makoragwo na programs njega na nĩ structured wega psychologically in terms of their impact na kindu kingi nĩ makoragwo nginya na free counseling ya ciari aria marastruggle thii na haria Sitam na Valley Road thii hau no korwo mutire na mbeca nĩ mukuheo counseling handu ha mĩciĩ guthi na mbere na kugĩa na maundu maya mothe na kindu fani ciana nĩcio isafaga in the long run because the children become tugaga kĩhiko nĩ ta hema koguo andu aria hema ya gwari andu aria maumiaga biũ nĩ ciana tondu makoragwo thĩinĩ koguo nĩ wega tumenyage ũguo koguo ona tukiaragia ũhoro ũyũ ri ta ciari acio mekugaga kĩhiko gitu kĩna thĩna na ciana nĩ iroka that of course will be a toxic environment for the children koguo nĩ wega ona inyuĩ mwethe ũteithio ethai ũteithio look for a solution nĩguo mũkorwo mwĩ kĩrathimo he ciana icio tukirikia kabui nĩ wega aria mategũthiĩ Sitam nĩ ndĩrarĩria makanitha mothe harĩriai mayuthi na nĩ mara complain marauga mũmeraga ka hivi njenga niĩ thiĩte gũtĩmĩra 50 mĩaka 50 tiga kũndora ũguo no 50 mĩaka 50 ndĩ hakuhĩ nĩ 5th floor no ũngĩrora ndĩna rika rĩrĩ nini nĩ gũkorwo ũguo arauga intentional ukamenya language yao makanyonia nginya kuina taingira YouTube wahota kuona kuma manyonagia kuina na nogetha mahe ndeto ciao tukuhaniririe we muciari gitinde hau umite na thuti ugacoka ukauga yo tani ngaine ndaci haya nĩ ũrona karau nĩ megũthiĩ kuinio nĩroririe thuri ingĩ mũno nĩ megũthiĩ kuinio nĩkĩo ũrarigwo athuri maratigĩrwo ndĩroririe Tauta kama gwa kangethe. Aya, horero hau ukiuga kama reketekie mutigate cia Harmonize. Ukirikia. Andu aria makanitha geria tunyitirire ciana citu na wathurire metaga thuri kana atumia aria mena ikundi. Mutige oguo mwicokanagiriria ri, cokaniriria ciana cianyu. Na Africana College haria thika ni mabangite camps cia airitu hasa tondu tumwana ni tukioetwo na tukauga ati aria mararikia form 4 ndukamuikarie mucii aikare uguo aikorwo nduri na mubango wake onake ni ariho hari Africana College nie njenga hau reke ngwire na ni undu nderutire ni ndimwira ndi foundation kwi muciari ucio tarahota kuriha counseling mwana ucio ndiwe rucio agatuika ndikano agagituika makoha ucio raita ha koguo ni tuheanaga ginya sponsored life skills training magathoma life skills mwana utari wahutia computer akamihutia na ni ndirakena muno ni kuukaga gwithutha muno no kanitha ucio we hau agathoreki waga icanjiru mungihe handu hau ndiramuhoire ni ngukena muno hutie ciana icio to gutire mwana na kiana na gutire mwana wa tauni wa gicagi othe ni magirirwo ni kuru asante tukirikia nĩngwenda kwarĩria mũciari tondu mũciari niwe uramata muno thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ njĩre mũciari atĩrĩrĩ mũciari wĩ wa bata muno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana waku wĩ wa bata muno na reke mũciari atuĩke kĩonereria tondu tarĩu he kĩũria ũkũrĩtie atĩ mũthuri wakwa anumaga mbere ya ciana ũrĩa ũreka mũciari mwana ũyũ nĩ arathoma na reke mwana ũyũ rĩ mwana tugaga atĩrĩrĩ ona gũthoma gwake kũingĩrĩ ti kũrĩ o mwĩraga ta kũrĩ onaga arona kĩ reke one kindu kiega reke mwana uyu nake ri agie na taste ya kuona muturire ni mwega muturire ari andu ni mawokaga hamwe ni matwaranaga tondu life is a journey
na ungitikira na we muciari ungineneha uguo riu we uraraiga riu nie thie ngurumage to uguo riu ndagitari arakuruma na ciana ungineneha kwi mwana ni muoranwo tondu mwana ukumutiga oku nawe uthio ku mwana ucio twara na level yake kurumai nake abatania nake thie level nake na mwana ucio mwatuma nduguri nduri hindi ukerira thank you muno asante narua muno please aridia mundu haha mutumia harogate please umuthi thoma message yakwa sawa nitukumithoma ni weno nie ndirenda uteithio ndina miaka 25 na naona ndirona toro na ndi toro hena maundu ngoragwo namo itoe kuria maumaga riu ndirenda kwiyuraga na kanaga na njurage kanaga kwa tondu nginya ngithie na njira nyonaga ta andu marenda kunjika uru ni nginyite muico jirai uria ingiteithika riu njenga hau niho njugaga atiriri ndikwenda maundu maingi ni heanaga namba abuke appointment ucio ni ngumuona na akorwo haraihu ngumwariria na thimu 0722 367619 na ugu urenda ndagitari wa gitau tondu ru ucio ugu arauga ri already ni tuona depression ni hau thiini no ugu arauga na kana nduyo na mwana uyo nake ni muigua kana ni ihwa muturire-ini wake no uri ukire tutiui na ugu arambiriria kuga ni arona andu angi makienda kumwika uru na ki athiete muturire wake ukunderete kana thi yake rathie nyihite ucio endaga instant help na ndiho nguteithie na wigue wi mucinani asante gwiciria ni jabawira ni tugikara twaririe kana karia ugirege thiini wa o mundu ni ndiratuona haha ni tuingi na no guthoma na uyu arauga ndeithiai kuhona koro danyitirwo ni mutigaire baba witu na riu ndina miaka 48 nduraga ndiraga ugakauga hanjenga I was sexually abused by my stepdad when I was 13 years old. I kept from my mom up to date and now I'm 20 years. I have 2 kids but I don't want to settle with any man because itaki the same thing to happen to my kids. I'm still in pain hadi leo. Please help me. Ugakauga tiriri rucini rwega Inoro TV ndina miaka 51 danyitirwo ni mama witu kia hinya ginyagia umuthi ndoire arume na toyo yika ni nyingi muno I think next tuheane namba ni undu wa andu tacio tondu nikio raigua nginya ihiko ituraga iriraga na andu miturire turaga iuraga thakame ni ruo ruri na arua namba 0727 352 342 0727 352 342 ofisi yakwa i haria Kiambu Mapa House na ni Coach Paps 0735 428 808 0735 428 808 wabici yakwa ikoragwo Ngong Road ndohetagwo Ndemi Lane hakuhi na Adams na ungihurira thimu no tucemanio haria ni tukumwita o ringi niguo twaririe maana mangi maingi kwi groove igire cirarikia thukuru mwaka uyu amwe mauko makirikia class 8 magithie form 1 ni tukumwita twaririria atiriri makiuma hau ri ikinya riu ringi he angi mauko makirikia form 4 makiingira riu thiini wathi to ni riu ona ni marahe ivande thiini wa cukuru na kuri mara graduate degrees o mwako ko nginyingi meko graduate degrees magioka kwenda gukiingira thiini wa marketplace andu ayo the tukumakua atia jabawira na arĩa angĩ marĩ ma college no marakĩinũka arĩa nao magiũkire mawĩra-inĩ gũkũ na mĩako na kĩ na tũirĩtu natuo tũrĩa twakĩandĩkirwo to megũkĩgomana kũrĩa mĩciĩ koguo hena ngurubu tumana na gũkũ nĩ hingo mararĩkia internship na mekũinũka na megũkĩinũka rĩu makĩhana kaũndũ kangĩ tumana Paps Wanyugi twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcerera ndagĩtarĩ Susan Wambui wĩtagwo Susan Foi gitao twacokia ngatho na Milka Ndung'u nĩ twacokia ngatho mũno ona korwo nĩ wenda kũhatĩrĩria no ti nĩ wahatĩrĩria nĩ arĩa mahana tani twacokia ngatho hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Njenga na Professor nani thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera thĩinĩ wa redio ya Inoro tũingĩraga thaa 4 tigĩtie ndagĩka 5 tũkauma thaa 6 Afilipi 3:13 nĩo tũgũthomete ngũmwĩra na ariũ na arĩ a ithe witũ atĩ niĩ
ndieciragia atĩ nĩ hotanĩte. Ũndũ ũrĩa njĩkaga nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũku, ngekĩra kĩo mũno gũkinyĩria marĩa me mbere yakwa. Tabarĩra ĩngĩ nĩ tũkageria mũno inyuĩ mũrauga mwanyitirwo mwekire atĩa, wĩna mĩaka 50, wĩna mĩaka 48, wĩna mĩaka 20, nĩ tũkũgeria kũmũnyita guoko, tũgerie ũriganĩrwo nĩ mau mekĩkire na wĩkĩrĩre marĩa me mbere yaku. Mũtindie thayũ mũngĩrorema gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.